Yo, it's a boy. Wĩ mwega mwĩroreri na mwĩthikĩrĩria wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga nĩ o mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Mũtungatĩri mũnene wa JCM nĩye Reverend Ben Kiengei nĩahithũrĩtie arĩ na mũbango wa kũmomora thingo cia kanitha ekĩre hema ingĩ nene na kũu nja ya mĩgũnda ya arĩa marigainie naguo, nĩguo andũ makĩria ma 40,000 arĩa magekinyia ordination yake agĩtuĩka bishop makona gwa gũikara. Augĩte igongona-inĩ rĩrĩ rĩgakorwo rĩrĩ rĩnene na ng'ombe na mbũri igathĩnjwo kwa ũingĩ. Oho nĩahithũrĩtie atĩ makĩria ma magavana 17 nĩmagekinyia. Andũ angĩ marĩ igweta magekinyia nĩ hamwe na Uhuru Kenyatta, Mama Ngina Kenyatta na Deputy President Rigathi Gachagua. No kũrĩ atongoria angĩ. Ahunjia na aini magoka nginya kuma thĩ cia nja. Rĩrĩ rĩahota gũkorwo arĩ igongona inene mũno rĩrĩa audition gwĩkwo. Woni waku nĩ ũrĩkũ mũthikĩrĩria? Hihi nĩ ũgekinyia audition-inĩ ĩno ya Mũthee Kiengei agĩtuĩka bishop? Kĩu nĩ kĩũria ngũhoya ũcoke hau comment-inĩ. Tuĩka wa gũ-share, gũ-subscribe na gũ-subscribe mũno tũgĩkinya harĩa tũgĩbatiĩ. O ihinda rĩngĩ nĩ twatuĩka a kumagara.